Ndari gĩcunjĩ gĩa 17. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, “Arĩria andũ a Isiraeli, wĩtie thanju 12, rũmwe kuuma kũrĩ o mũtongoria wa mĩhĩrĩga ya maithe mao. Andĩka rĩĩtwa rĩa o mũndũ rũthanju-inĩ rwake. Rũthanju rwa Lawi ũrwandĩke rĩĩtwa rĩa Harũni, nĩ ũndũ no nginya kũgĩe na rũthanju rũmwe rwa mũtongoria wa o mũhĩrĩga wa maithe mao ma tene. Igai thanju icio thĩinĩ wa Hema-ya-Gũtũnganwo hau mbere ya ithandũkũ rĩa Ũira, harĩa ndũnganaga nawe. Rũthanju rwa mũndũ ũrĩa niĩ ngaathuura nĩrũgathundũka, na niĩ ndĩyehererie kũnuguna gũkũ ũnugunagĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ andũ a Isiraeli.” Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩarĩria andũ a Isiraeli, nao atongoria ao makĩmũnengera thanju 12, o rũmwe kuuma mũtongoria wa o mũhĩrĩga wa maithe mao ma tene. Naruo rũthanju rwa Harũni rwarĩ hamwe nacio. Nake Musa akĩiga thanju icio mbere ya Jehova kũu hema-inĩ ya Ũira. Mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ, Musa agĩtoonya thĩinĩ wa hema ya Ũira akĩona atĩ rũthanju rwa Harũni, rũrĩa rwarũgamĩrĩire nyũmba ya Lawi, to gũthundũra rwathundũrĩte, no nĩ rwathunĩte rũkaruta kĩro, na rũgaciara ndothi. Nake Musa akĩruta thanju icio nja kuuma hau mbere ya Jehova, agĩciiga mbere ya andũ a Isiraeli othe, nao magĩcirora, o mũndũ akĩoya rũthanju rwake mwene. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, “Cookia rũthanju rwa Harũni hau mbere ya ithandũkũ rĩa Ũira, rũigwo rũrĩ kĩmenyithia kũrĩ andũ acio aremi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũkaaniina kũnuguna kwao kũrĩ niĩ, nĩgeetha matigakue.” Nake Musa agĩĩka o ta ũrĩa Jehova aamwathĩte. Andũ a Isiraeli makĩĩra Musa atĩrĩ, “Nĩtũgũkua! Ithuothe nĩtũũrĩte! Mũndũ o wothe o na ũngĩkuhĩrĩria hema ĩyo nyamũre ya Jehova nĩegũkua. Kaĩ tũgũgĩkua ithuothe?”